Atongoria a gĩkundi gĩkĩ gĩa gũtetera ihooto cia ũmũndũ nĩ macakaĩte ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrogomia watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ, makiuga nĩ ũgwati kuona bũrũri umĩte handũ haraya ũngĩgakinya kwĩhanda. Thaa ici bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrathi tũherete na tũranĩtwo na watho na katiba, tondũ ũngĩrora maũndũ ũrĩa marekĩka rĩu mahana hĩndĩ ya mũthũngũ mũkoroni. Bũrũri ũyũ nĩ tũrutĩte wĩra mũnene kuma hĩndĩ ĩyo na nginyagia rĩu tugakorwo twina gains nene mũno na nyingĩ cia constitution. Maugĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana, ĩndĩ nĩ makũmithĩtie arĩa maraingĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ na gũthũkangia biacara cia andũ. Mũndũ nĩ ehia nĩ anyitwo atwarwo kwĩ igoti athiĩ athitangwo. Tũtigwĩtĩkĩrana na andũ arĩa marathiĩ makaunanga indo, makaiya indo, makacina indo cia andũ. Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Andũ tacio mabatie manyitwo, matwarwo igoti-inĩ na mohwo kũringana na watho wa Kenya. Mĩario ya atongoria a thirikari ĩtarĩ kĩharĩro ya gwatha borithi kũhũra mbeũ njĩthĩ rithathi nĩ marakarĩtie, makiuga kĩhonia nĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao. Mũgathe witũ wa bũrũri, tũrakwĩhoya twĩta mbeũ njĩthĩ, tũtirakũhũra no ciugo ici nĩ iratũtura ngoro. Na ta mũciari nguga ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩambĩrĩria kũnegena atarĩ na ũrĩa arauga. Ũndũ nĩ gũthikĩrĩria mwana ũcio nĩ atĩ arauga, mũikaranĩre thĩ mũthikanĩrĩrie. Mbeũ njĩthĩ womera marathwo, andũ ici nĩ andũ anini na nĩ andũ ang'athia. Ũguo nĩ kuga atĩ tũrenda gũthondeka bũrũri wa cionje. Oho nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra rũhonge rũrĩa rũramataga ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari nĩ rwarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, kuona igoti riugĩte marĩ wabici-inĩ mũgarũki watho. Rĩu tukayũria atĩrĩ, nĩma nĩ kĩhĩtũkĩtio, nĩkĩ gĩtũmĩte icererithio ũthii wa na mbere kũhingũra honge cia thĩinĩ wa PBO Act ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra na tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere kĩwatho. Igoti nĩ rĩaugire na rĩgĩathana na ikiuga PBO nĩ illegal as it is structured, ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra, no nĩ tũrona ĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na magacoka makahenania atĩ nĩ CJ ũraruta nĩguo gũtikagĩa na gap. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Vijana sote tuko tayari.